Muthenya wa ira, mutumia wa munini wa President Mũtungatĩri Dorcas Rigathi arahingũrĩirwo mirango ya rũhonge rwa NYS ofici-inĩ nene cia mwena wa Ruaraka, kĩganda-inĩ kĩa rũhonge rũrũ kĩa gũthondeka ngora na mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkoragwo mwena wa Yata. Icera-inĩ rĩrĩ niho Dorcas aratambũrũkĩirie NYS gũkũ kũnyitanĩri kambeini-inĩ ĩrĩa arugũrĩtie ya gũcokia mũkaro na kũrũnga mĩtugo ya mwana wa kahĩĩ. Culturally, we have a big issue that we need to take up and change, where a boy is put out there as a head and they are told not to cry, not to show emotions, never to talk, never to do this. They only know never what to do, but they don't actually know what to do. The girl child on the other side, because of her nature and how delicate they are all taken care by the parents, by the communities, affirmative action and everything. Utongoria wa NYS ugite ati ni wiharĩirie kunyita itemi kambeini-inĩ ĩno, kuria wiranĩire ati ũgũthiĩ na mbere na kuruta mĩeke ya ũrutani wa kothi cia moko na gĩthomo kĩa ũrũngarũ wa mĩtugo kũrĩ andũ ethĩ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka na makĩria arĩa marenda kũgarũra mĩgendere yao. We have about 9.5 million youth between the ages of 18 to 35, if you like, by definition of the youth. 9.5 million that are in the need, not in education, in employment and on training. I'm excited because what we have been fighting for the last 4 years, the bottom up approach to the problem of youth. And if you are to address the security of a nation, there is no way you are going to neglect the question of the boy child. The ones who are being radicalized are the boy children more than the girl child. And therefore, if we are going to address security of this nation, even the nations of the world, we must address the boy question. Mutumia wa munini wa President na atongoria a NYS metikanĩire atĩ kambeini ya gwĩkĩrĩra ihoto cia mwana wa kahĩĩ ndĩagĩrĩire gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kwarahũra mũtũrĩre wa mwana wa kairĩtu, ĩndĩ kĩrĩa kambeini yao ĩrenda gũkinyanĩria nĩ kũiganania ciana ciothe na gũcihe mĩeke ĩiganaine ya gũkinyanĩria iroto cia mĩaramano. We are speaking into a nation where the youth is in shambles, where the youth is out there in the streets without jobs. Some are skilled, of course, others are not, others are in drugs, in alcohol, and it is our responsibility as a people who have been endowed with moral compass to redirect our youth so that they can be aligned with their destinies. And it is my prayer that all of us will now wake up and do what we must do before we lose a generation. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.